Hai mashabiki wangu wa Mombasa Pwani, njĩtagwo Maina Kangoma. Na ningĩ tũgĩcaria Anko. Friday no ya mweri 6. Ino ya mweri 6. Ino ya mweri 6. Twĩ harĩa Mtwapa handũ ha Wangari handũ hetagwo Alibaba. Alibaba hetagwo Alibaba. Behind the arch. Nĩkuo tũkarigithia mũgithi na kĩgoco. Na tugakorwo na ageni na rumba ya Ukambani tukainĩrwo nĩ the couple Malkia Road mena Titus Musau. Wakinya mena ndio sawa tugacemania kũu. Twĩna mũjeci ũyũ na ageni acio tugakorwo nao. Karibuni. Enda moe